semester. Kigomano gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria kũgĩa na ũmenyo wa arutwo mathomo-inĩ ma science na kũmateithia ũrĩa mangĩhota gũthundũra indo cingĩmateithia rĩrĩa marĩ mĩciĩ ona kana kũrĩa mararutĩra wĩra. People from the industry, they come and see what the students are showcasing, and some of them they can grow the talents, those innovations, and make them they are grown into innovations that can be used in technology in our country. Maundu maria tureka umuthi nimo macoka guciara maundu mangi magatuteithiriria thini wa ũthundũri wa maundu, research and statistics. Kũringana na maabitha a gĩthomo na arũgamĩrĩri a arutani nĩ atĩ macindano maya no maratwarana na mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩa ũrekĩrĩra makĩria kũrĩmĩra iheo iria arutwo marĩ nacio igũrũ rĩa mathomo ma mabuku. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo Nyandarua Philip Wambua marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arutani a mathomo ma science gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Dr. Agnes Wairimũ nĩ atĩ macindano maya no marahotithia arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ mathomo ma science na mathabu amu no mathiaga na mbere kũhũthĩka ikĩro-inĩ itiganĩte cia mũtũrĩre. You should take into consideration that 60% of the students will be admitted to take STEM, and therefore over 60%, you know that is the minimum, over 60% will be taking STEM, meaning that most of the students will have to take maths. Even a student who is taking languages and what you call social sciences can be able to take 1 or 2 subjects in STEM. Reda ciana citũ ciĩmenye na ciĩtĩkie na ũgĩ ũrĩa menaguo wa mathabu na science mahote kũrutithia wĩra nĩgetha rũciũ magatuĩka andũ mangĩhota kwĩyandĩka to kwandĩkwo tu. CBC kuria iraturuta na kuria turoretie mwena wa ũthundũri, woguo thirikari nĩ yagĩrĩire irehe mbeca njiganu nigetha ũthundũri ũyũ ũrĩ ona ũkũrie Kenya. Tutige kwĩciria ũhoro wa kũrehe indo kuma China, kuma mabũrũri marĩa mangĩ, na thirikari ĩngĩnyitĩrĩra rũhonge rũrũ rwa science. CBC ona nĩ kuoywo na njĩra njega na njĩra hũthũ na ciana ciothe cikenere gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.